Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa mũkingo, thibitarĩ ya Kĩnjabi nĩ yugĩte nĩ ĩkũheana motungata ma kũgimaria anake arĩa matagimarĩte njera-inĩ ya Naivasha. Ũnyitanĩri ũyũ ũranĩrĩirwo rĩrĩa thibitarĩ ĩno ĩraheanaga motungata matiganĩte kũrĩ ohwo njera-inĩ ĩno na kũrĩa kũreyumĩririe anake aingĩ matagimarĩte. Ũtungata ũyũ ũkũheo arĩa mekwĩrutĩra no gũtirĩ mũndũ ũgũthing'ĩrĩrio. Pelina Kahũra ũmwe wa arĩa maraheanaga motungata macio aigĩte maraheana motungata maya kuona namba ya arĩa matagimarĩtio nĩ yongererekete na kũmoria matigetigĩre kwĩyumĩria kuona ũndũ ũyũ nĩ wa bata harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. We came to give three services. One is to do a voluntary male circumcision, of which so far we have done five of them. We have a total of eight to do. We had scheduled for 10. Two of them have shied off. Mose Kodek ũrĩa ũrũmbũyagia ũgima wa mwĩrĩ wa ohwo njera-inĩ ĩno nĩagathĩrĩirie thibitarĩ ĩyo akiuga maũndũ marĩa mareka nĩ kĩguni kĩnene. Ningehimiza watu yote sana sana wale wako huko nje ambao ni community, wakati hao wenzetu wanatoka gerezani wawakubali na wajue kuwa sisi kama magereza tumefanya kazi yetu, tumewafanya wamekuwa watu wazuri, wamerekebika. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.